Inyue mwaki waga mwai ni mwegei wa Njoroge ni matiganite na mutumia wake wa mbere ri. Mutumia ti Njeri Muigai ri. Riu murauga atia kana mukuga atia. Giki ni kiuria kirikitie gukorwo gikiurio ni amwe a macabiki a mwai ni mwegei wa Njoroge. Thutha wa ndeto gukorwo cikiumira na gugatuika ati ona thengi wa mwai ni mwegei wa Njoroge kuina na gwita mutumia wake Nyagaco. Nake Njeri wa mwegei kuga peace is paramount. Finally mwai ni mwegei wa Njoroge na Njeri wa mwegei ni marikitie gukorwo magicokanwo. Itana kumenyithia ndeto ino makiria uria iragigitrendi na uria andu riu kwa ndagika ino marakiuga. Nie no ngwihoya na gitio kinene muno muno makiria witikire ukorwo gigisubscribe thiini wa channel ino itina ndugakiriganirwo gukorwo ukihinyaga kengere niguo kamukagira mohoro ukiri wa mbere hindi ciothe riria twakorwo tugigwikirira maria maragithie na mbere gukorwo makihanika guku thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Thutha wa ndeto kũhiũha gũkũ ng'enda-inĩ kahinda gatakĩrĩ haraihu, thutha wa Njeri Muigai gũkorwo agĩgĩthiĩ interview ĩmwe thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme FM, tabarĩra-inĩ ya njorua ya kothi ĩrĩa terebagwo nĩ mũthoni wa Kĩrumba o mũthenya wa kana, na Njeri akĩanĩrĩra na agĩkorwo akĩĩra andũ atĩ nĩ arĩkĩtie kana nĩ atiganĩte na mũini Muigai wa Njoroge, thutha wa Muigai gũkorwo akĩracĩria mũtumia wake wa kerĩ, na Njeri agĩkiuga atĩ atigani na Muigai kuona acagũrire gũkoragwo agĩikara na thayũ, na nĩho Njeri akorirwo agĩkiuga pieces paramount. Mũini Muigai wa Njoroge thutha wake kũigua Njeri agĩkiuga atĩ peace is paramount nĩ acokire agĩkĩina na akĩanĩkania Njeri Muigai thĩinĩ wa rwĩmbo akorirwo agĩta Nyagaco, na agĩkiuga ũrĩa Njeri akiumaga nja wa kĩhiko kĩao na nĩkĩo ahikirie mũtumia wa kerĩ. Ndeto iria rĩu cirĩkĩtie kwĩyumĩria cia kũmakania na iria nginya irĩkĩtie gũtiga mũtangathi mũthoni wa Kĩrumba akĩrĩ mũgeguo, na iria ciragĩthiũrũrũka nĩ atĩ Njeri na mũini Muigai wa Njoroge nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩcokanwo, na ndeto ĩno ya erĩa ya gũkorwo atĩ nĩ macokanĩtwo ĩrĩkĩtie kwĩyumĩria thutha wa mũini Muigai wa Njoroge gũkorwo akĩanĩrĩra ategwĩtigĩra atĩ na agagĩkĩra mbica ĩno gũkũ ng'enda-inĩ, acoka akĩrũmanĩria na ciugo ici: na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩgĩcikuoti back to school, gũciara nĩ kũrera. Hau Muigai arakiuga atĩ gũciara nĩ kũrera, akageria kuonania hihi akĩaria na thimo kuona nĩwe waciarire mwana ũyũ, ũguo nĩ hagĩbataire we eta Muigai akorwo agĩcokanwo na nyina nĩguo makorwo makĩrera mwana ũcio wao. Thutha wa andũ aingĩ gũkorwo magĩkĩona ũrĩa ndeto ĩno rĩu kwa ndagĩka ĩno ĩgĩikarĩte ĩgiĩ Njeri na mũndũ ũgwĩtwo mũini Muigai wa Njoroge, macoka maririkana meraga Njeri nĩ ekire wega nĩ kwĩyeheria thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, na nĩ ekire wega nĩ kwĩyethera thayũ. Aingĩ rĩu matongoretio nĩ mũmemerekia mũthoni wa Kĩrumba nĩ manjĩtie gũkorwo magĩkĩruta mĩhwa mwanya mwanya, na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩgĩkuoti andũ aiganona, tondũ aingĩ magĩciragia matigacokanwo harĩa ta ũyũ arĩkĩtie kũruta woni wake na agakorwo akĩũria andũ, ĩndĩ akamba kũgwa thĩ na mĩtheko, agacoka agathiĩ na mbere na agakĩũria wale walisema waliwachana muko wapi. Thegera ici ũyũ nake nĩ augĩte wega atĩ when mama shiko is happy the whole world is happy, we love you mama. Ũyũ nake agakorwo akĩĩra mũini Muigai wa Njoroge, nilijua tu vile ulianza kuweka tunyimbo twa TBT sio kuzuri kibade hiyo ingine, anyway happy to see you na nyakia buri pamoja. Ũyũ nake aihũrĩtwo na ihoruo agakorwo akĩũria rĩu marĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere andũ magatigana kana makamenana, tarorei ũrĩa andũ aya erĩ mahuanaine no merwo nĩ anyina ũmwe. I love this family from the bottom of my heart. Ũyũ nake agakorwo akĩĩra mũini Muigai wa Njoroge, I love how you take care of your kids. Kudos, you should start a talk show. Teach men how to take care of their kids, whether still married or separated. Ũyũ nake agakorwo akĩruta woni wake na agakorwo akiuga Muigai and Kiengei good examples of good fathers and maturity of high class, sio kama wengine wanaitanaga we. Ũyũ nake
amakete agakorwa gikiuga amakenyans niturietikaga mucenema tucenenekaga guko matugashoka tugashonoranio woyi oyo nake agakorwa kira muini muigai wa Njoroge I learn a lot from you educate our men and especially from Mulima how to raise their kids even after divorce radhi moithe owashiko oyo nake ateko makaka na kogowagowa agakorwa kiruta woni wake na koiga team sijui team nani where are you ni kama kuna hopes anyway no kuhetoka dire na kaoru lakini niliwaambia goat wives will always be goat wives oyo nake kuona ni akenetio ni muini muigai wa Njoroge na kiakorwa kiruta woni wake na gakorwa kiuga na semanga hata mwanaume akuwe mbaya aje mwanaume anachunga watoi wake even after breakup deserves total respect not only by the mom of his kids but the entire world hats off for you muini muigai wa Njoroge uyo nake akorwa kira Jerry Muigai wegata wegate that's the way to go mama Shiko wezi anza from scratch harafu uachie mwenzio akifurahia jasho lako wacha kababa ahanye juu kunanyesha kwote hawa ni watoto wa Soromona uyo nake akaruta woni wake na gakiuga ithe wa Shiko heno ndurenda gutwira na nduratuthereria wega ngai arathime mucio yo gutire mundu wendete ndigano uyo nake akira muini muigai wa Njoroge thanks a lot muigai wa Njoroge God will always bless you the first wife is always the sweet fruit happy marriage uyo nake arakarete muno agakorwa kiuga Jerry anatuona kama kubavu zake juu alituambia ako single anyway nice kapo mudhoni wa kiruba unathengia wake gucogera ndigano ino ni undu wa kuhe Jerry kanya gakwiyaria thiini wa mutambo wake na kiuga peace is paramount haha niho finally arikitie kwira Jerry Muigai makire na muini Muigai wa Njoroge ate beautiful family akiromaniria na emoji ya kumonia wendo uyu nake akonania kuregana na muini Muigai wa Njoroge hari areketie kwira Muigai this photo was taken some years back you must be regretting now muini Muigai wa Njoroge akamushokeria na gakorwa gikimwira ngombe ni ngombe tu mi singenga uyu nake akira Muigai finally umerara kwenyaga show ogenake natigeto na thutha kuona nake ni areketie kuga ko parenting ni ya wadosi sisi wengine ni Mungu aingirie kati ogenake akihuretwa ni gishonoko keige akaruta woni wake na gakorwo agikiuga na niguo twanyuete shaima we kutoka leo ndi menyaga ciakwa nilijua tu after kuwekewa nyimbo za kitambo uyu nake akauga wega ta wega ati kuri andu maraigua kunywa dawa ya bia ni kuona bisheno Jerry penda wewe na your family more blessings uyu nake amakite gakorwa kiuga we we say that marriage is sacred nafasi ya mke wa kwanza can never be filled up it remains vacant congratulations for maturity where children are concerned uyu nake akakorwa kihinga ndeto ino kaimana na akakorwa kiruta muhwa wake gakiuga mutumia wa mbere gikuyoine ndateyagwa na Muigai ni mu gikuyu karinga ni ayoguo kudos my brother if you can manage more than one wife so be it